makuĩte mandĩko ma kũmenereria mbunge Sudi na Ng'eno kumana na mĩario ya irumi iria marekereirie kũrĩ bamĩrĩ ya mũtongoria wa bũrũri. Atumia aya arĩa nĩ a gĩkundi kĩa maendeleo ya wanawake gũkũ Juja makiuga atumia nĩ magĩrĩire kũheo gĩtĩo. Niĩ njĩtagwo Cecilia Njeri wa Njenga wa Mbure, nĩ niĩ chairman wa maendeleo ya wanawake Juja sub county, na nĩ tũiguĩte ũru mũno nĩ ũndũ wa mũndũ kũruma Mama Ng'ena ndarĩ kure endaga endaga gũikarĩra, ũguo nĩ tũrakarĩte mũno nĩ ũndũ wa Ng'eno na nĩ ũndũ wa Sudi. Mahĩtĩtie mũno nĩ kũruma Mama Ng'ena nĩ tondũ mama ndarĩ kure endaga, ndarĩ campaign areka na maramũkoria ngũĩ mũciĩ. Ngwĩciria president witũ nĩ mũteti, no mama witũ nĩ kũhurũka ahurũkĩte mũciĩ nĩgetha atũheage kĩrĩra, na rĩrĩa aratũhe kĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa twaigua irumi akĩrumwo tũtikwenda mama witũ agĩe na pressure. Maugĩte ũndũ ũrĩa ũmararakĩte makĩria nĩ mũmbunge Sudi kuga gũtirĩ ũrekerie kũhoya kumana na mĩario ĩrĩa aririe. Tiretĩkĩria na nĩ tũra-condemn irumi icio irarumanĩtwo nĩ ateti acio mararumanire, nĩ tũrenda kũmera nĩ marehirie na nĩ tũramera ma apologize tondũ tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ aciari aitũ marumwo. Mũmenye wega atĩrĩrĩ, gũkũ Mount Kenya tũtikaheana kura kĩa hinya, ũkai kahora tondũ ona ithuĩ tuokire kahora na twamũthurire na kĩhoto, ona inyuĩ ũkai kahora. Atumia aya maugĩte mĩario ta ĩno yanjagĩrĩria kũrekererio hĩndĩ ĩrĩa twerekeire gĩthurano-inĩ, na ũguo makauga nĩ wega atongoria kũrũngagĩrĩria mĩario yao hĩndĩ ĩrĩa marĩ mũingĩ-inĩ kana nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, kuona gũtũgũkwo no gũcũngĩrĩrie ngũĩ na ngayũkano bũrũri-inĩ. Ta atumia nĩ twarega tondũ twoiga atĩ atumia nĩo manyitagĩrĩra bũrũri wothe, na rĩrĩa mũkũrehe ngũĩ atumia nĩo macabaga na ciana magatũra magaga gĩa kũrĩa mahangaga bũrũri wĩ wothe. Kwoguo acio mararumana nĩ tũramenya atĩrĩrĩ o mena gwa gũthiĩ, ithuĩ tũtirĩ na gwa gũthiĩ na nĩ twarega twoiga aca. Ũguo atongoria mũcunga mĩario, mũndũ athiĩ gwetha kura nĩ ethe kura na njĩra yagĩrĩire, no ndakae gũthiĩ gwetha akĩrumanaga, no nĩ twarega wenda kũruma Uhuru no ndũkarume mama. Mũthi mũikare thĩ na athuri na baba wanyu mamũtarĩrie kũruma mũciari nĩ kuga atĩa. Ũguo tũkuga atĩrĩrĩ, kuja polepole, Sudi na Ng'eno kujeni polepole, acheni kuweka hiyo ngũĩ icio mũracũgĩra. Gũkĩrĩ ũguo atumia aya marauga nĩ megũtigĩrĩra atumia othe nĩ matĩĩka. Twarega na gũtuhũka ngũĩ nĩ twarega nĩ tondũ nĩ haro marenda yambĩrĩrie bũrũri na nĩ twarega. Handũ-inĩ ha Njata TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.